Akiaria arĩ kanitha-inĩ wa AIPC Kirunga kaunti-inĩ ya Meru, Mwangi Kĩũnjũrĩ orĩtie aikari a gĩtarũ gĩa gatagatĩ gũgaikia kura na ũgĩ na kũnyita mbaru mũndũ ũkũrehe mogarũrũku mekumaguna. We shall choose wisely. Sure. Lastly, the person who wants our vote must assure us that in the first 100 days they will change the constitution so that the issue of one man, one vote, one shilling can be addressed. Na kuo kaunti-inĩ ya Nyeri, kanitha-inĩ katoleki wa Munyu, mũmbunge wa Kieni Kanini Kega akiuga mũndũ ũrĩa mekũnyita mbaru no ũrĩa wonanĩtie akĩenda gũteithia aikari a kĩrĩma. Tuoke tuone kĩndũ gĩa gatatũ kĩrĩa kĩragwo one man, one vote, one shilling. Na tokanua tu turenda mundu tukurora history riria turari na formula riria yari senate ri iraragirio senate ni irari njega na gwitu ri andu aku maikirie kura atia andu aku ni matunyitiriire wa keri BBI to niyo irari na ndeto icio ciothe nega turugamirira ri andu aku ni marugamire na ithu. Na kuo Kinangop kanitha-inĩ wa JRC engineer mũmbunge wa guthukio Maina Kamanda augite kahinda ni gakinyu ga gĩtarũ kĩa Mount Kenya kuheo mweke gitemere mwerekera wa uteti gĩthurano-inĩ kia mwaka turorete. Yororokire iya turaugaga na iteri riu guthiete ndaigua 57 na bado tutie turathie bado tutie tureka atia tutie handu tuthiete andu mathire na ithu no kwamba tureka atia no kire maturamba na kakuria rambatite miaka kenda ri ithu tukwambata na mieri. Speaker Justin Muturi auma Murang'a kuria augete ati gutire kindu kigiritie gĩtarũ gĩa gatagatĩ gukaruta mutongoria wa bũrũri mwaka ukite. Nimeona juzi watu wengine wanasema sasa sisi hii mlima Kenya hatuwezi. Nani imeandikwa wapi hiyo? Si nyinyi mnachaguana? Si nyinyi mtachaguana? Sasa watu wengine wakisimama pale waseme ati sasa sisi tumechoka. Nani tumechoka na uongozi? Nigukoretwo na ndereti ati kwaya gugakorwo gutigakorwo na mundu wina urumiriri munene githurano-inĩ kia mwaka ukite kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ hari aria magakorwo makimatha gĩturwa kia president. Handu-inĩ ha Inooro TV, Jetagwo Martin Munene.